ya ndagika ĩmwe Kageithie muno. Amen nĩ njũĩ nĩ kageithĩka tondũ na macio twĩ namo no maitũ No maitũ no mwana witũ. nĩ twamenya ũhoro wa mwana ũcio witũ ũhoro wa kũmũhurũkia Nĩ twabanga maũndũ ma kũmũhurũkia. Tũgathiĩ kĩharo kĩa Ndumberi Stadium. Nĩkuo andũ othe tũgacemania nĩkuo rĩu tũgakorwo na service ya mathiko. Na no kuo nginya andũ makarĩra. Kuma hau rĩu family na arata hakuhĩ magĩikũrũkie mwĩrĩ haha Mũgumo. Tondũ nĩ hakunderu mũno Mũgumo harĩa Kirikiti Road. Harĩa Kirigiti Road. Yes. Hakuhĩ na Kamĩtĩ Kona. Hakuhĩ na Kamĩtĩ Kona. Rĩu tũrehe mwĩrĩ hau. Tũhurũkie mwĩrĩ hau. No rĩu andũ othe tũgathiĩ Ndumberi nĩkuo tũgakorwo na service. No mwĩrĩ ũkarutwo kũrĩa KU Referral. Mwĩrĩ ũkarutwo kũrĩa KU Referral. Na nĩ Thursday ya next week. Na nĩ Thursday ya next week. Yes. Na tukariganĩrwo kũririkania andũ atĩ memorial na candle lighting kwa Bishop Wanderi Kiambu CFF. Mũthenya wa Sunday. Mũthenya wa Sunday thaa 8. Macakaya twĩ namo ũmũthĩ na nginya rũciũ. Kũrĩa gwĩtagwo Blue Springs Hotel. Kũrĩa Blue Springs Hotel na twambia kuma 6:30 hau ũguo. Niĩ nĩ ndĩrenda gũgũcokeria ngatho. Tondũ ona nĩ ndĩrauga every person needs a Shiro wa GP as a friend in their life. Thank you, mommy. We must give you the flowers. Umefanya kazi mzuri. Umejikaza. Na uto tutoto twetu. Na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mega. Ona we Ngai atũrĩa kũrigi ona ti ũndũ ũreka ũguo nĩgetha atĩ nĩ ũndũ Ngai rĩrĩa ũgakorwo wĩ na thĩna tũgakorwo ho. Na ndũkũgĩa. Nĩ wanyitĩra itemi kairĩtu karĩa gaitũ getagwo Bobo na nyũmba yaku yothe. Ngai agakũririkanaga. Amen. Thank you so much mama, we love you. Thank you, love you too. Tutapatana kũrĩa Blue Springs. Blue Springs hwaĩ-inĩ. Koguo mũthĩ gũtirĩ Edenville. Mũthĩ Edenville nĩ kanitha ĩrathiĩ na andũ a hau neighbors. Na neighborhood. Nĩ neighbors. CFF nĩ take care of macakaya maku magathiĩ makahunjia kũu Edenville. Okay. Na ithuĩ arata othe tũgacemania kũrĩa Blue Springs. Nĩ tũgũcemania thaa icio kuma thenashara. Thank you, Top. Love you, mommy. I love you too. Thank you. See you, mommy. Bye. Right. Na githĩ tũtiagĩbanga wĩra ũcio na gũthe. Beti we inywe andũ a Ngai. Tuesday nĩ ndonire Beti Bayo kwa Sarah K. Na kĩheo handũ arie. Na nĩ nderora Beti Bayo ũguo rĩ. Beti Bayo ndarĩ sawa. Beti Bayo ndarĩ sawa. Ũguo tiguo njũĩ Beti Bayo. Ndarĩ sawa. Na no nyende arata Beti Shiro wa GP Alois Kim. No nyende mũno korwo nĩ mũkoragwo mwĩ concerned na mũndũ rĩ. Tathi mũrore Beti Bayo kana sawa. Tathi mũmenye kana sawa. Ndionire Beti sawa ona hanini. Beti Bayo ndarĩ sawa. Nĩ ndamũthimire ũguo na gabiru ngĩona Beti Bayo ndarĩ sawa. She is not okay. Yeah, she's not okay. Completely, she's not okay.